angĩ marĩ kũu tondu kwari ateti aingĩ mũno ri mararega kwĩrwo mandĩke statement niki uhoro uyu wa gucokia mihehu kirima tondu riu turacokerio mihehu kirima turiaragia na mihehu tutirahuranira thimu riu turaria na WhatsApp na maundu mangi tondu ni turathikiririo turarumirwo tugithi kugura nginya nyeni tugithii saruni tukarumirirwo arume aya matirenyua kanyamu karia kanywa ka mihehu tondu mundu arinyua na hahu na nitukwenda kwira thirikari mamenye ni ha maundu mahingicanĩire ndũngĩkorwo makanitha mothe ni magũkĩrĩire ndũngĩkorwo andu othe marauga uria maundu mathũkire nayo uratwira ati kwina macaitani me gũkũ bũrũri-inĩ coka harĩa magomano ma njĩra umenye ni ku mathĩna maku mambĩrĩirie ndinamenya nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩmwe ingĩheo gĩgũtũma Karungo wa Thang'wa akorwo arerwo Kenyĩrĩ na wale angĩ othe including kinya MP wako uria watindire thimu-inĩ aikarĩte handũ keheri-inĩ arerirwo athiĩ Nairobi uguo nĩ kuonania Karungo arenda tarĩ kũherithio araherithio atwarwo kũraihu na nigetha ahane tegwĩtigĩra. So we are here to serve a court order that bars the police from effecting any arrests upon our client Senator Honorable Karungo Thang'wa. That is the anticipatory bill. Number two, we are also here to answer to the unceremonious summons that was issued at night through unceremonious means. Maundu maya arekwo ndarekwo nĩ ũndũ nĩ ahĩtĩtie arekwo nĩgetha agerio kũguoyohio na tũngĩtĩkĩra kũguoyohio ũrĩa President William Ruto na thirikari yake mangĩenda tũguoyohie nĩgetha tũkaremwo nĩ kwarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa matwĩgie na maũndũ marĩa megie andũ.